Tuko njaa wakati wote na we have raised our issues a number of times to the administration, and so far the communication is not quite clear. We are not getting a clear way forward. We cannot afford to take our kids back to school. We cannot afford to eat anymore. Some have terminal diseases, they have to be taking medications, but they still can't afford that because of the stress strain. There's no work that is going to go on at Medihill, Nakuru, until all salaries have been paid. Complete salary. For the last 4 months, imekuwa tu promises, tumekuwa tukiambiwa pesa inakuja, na hiyo pesa tumengoja for long. I've been doing my work diligently, but why can't he be diligent enough to come and answer our questions? That is the audience we want to seek, even to the government. Who takes care of the medics when they have nothing else to do? Some of us, they are sleeping in the hospital because they don't have somewhere to sleep. The houses has been shut down, so we need our prayers and our requests to be heard so that the employee can pay us our money back. So we just need our salary so that we can be able to move on. From there we can know if the work will continue or not. Thutha wa mabra mathigũkũ kũrekerera rĩu meharĩria magũcoka kana magũcokia ciana cukuru nĩ manyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ makĩria matuka-inĩ ma mabuku na nguo cia thukuru kũringana na aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ matetete kumana na kũhamba kwa mathogora ma indo ũndũ ũmwe na marĩhi ma bithi makiuga ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ gũthomithia ciana ciao. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre makĩria harĩ gũtigĩrĩra aruti anene a mathukuru kana arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ matirarĩhia mbeca makĩria ma iria ciagĩrĩire. So we are here purchasing books, uniform, etc. Burudani imeisha. Sasa ni back to school. The course is not that friendly, but all the same, it all depends on how you prepared or how merry your Christmas was. So we had to spare some coins to ensure that we preserve some budget for the books. It's not that friendly, but it's manageable. Nimetoka kutafuta uniform ya mtoto. Akili iko bei kali sana. Bei iko juu. Nimenunua 11,000. Sasa kwa moja na pia ni kama 12,000 sasa ijamalizia, kuna zingine nimenunua bado. Sasa turnout for customers, parents are very low compared to other years that we have been doing business. We attribute this to a few things. One, the times are hard, and secondly, the introduction of fees or the increment of fees. For example, day schools were very free. Now there is a new introduction that the parents will pay something. We also have the increment in fees for county and extra county and national schools. So we suppose that parents are trying to balance. Parents are trying to find out from the little disposable income that they have, what they can use or invest in the academics. What makes me worry and wonder is about how these poor parents are being made to buy desks. In every grade 1 intake, a parent is told to come with a desk. And when you bring a desk, a little desk which is chargeable, you are told to take the desk back home and bring cash money. The cash money which are never received. And this matter is most rampant in Nakuru City. Nice one. And you find, taking a child in grade 1 in a school, unakuta mzazi anaambiwa 24,000 shillings. Mahesabu sijui inatoka wapi. Kiti, sijui nini. Inakuja 24,000 shillings. But all the same naambia waziri, I'm telling people, the minister, that things are not good here. Wazazi wanaibiwa pesa. Anyitite miro honge-inĩ rwa wendia wa mĩgũnda na nyũmba nĩ mahoete thirikari gwĩkĩrĩra ũgũithia wa ngarama ya mũtũrĩre harĩ a Kenya nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũhoti wa kũgũra indo ta nyũmba hamwe na mĩgũnda. Makoretwo ma-affectĩtwo mũno, especially arĩa makoretwo makĩgũra property na kũrĩha kahora. Biacara rĩngĩ igathiĩ thĩ, manpower kana ability yao ya gwetha mbeca igathiĩ thĩ.
riu koguo aingi aria makoretwo makiriha property na kahora kahora ni maroka kuri ithui makehoya tumongerere time ya kuriha property na twina understanding uria economy ikoretwo ihana ingi ni hindi mararise na school fees na maundu ma muikaria magathi iguru ni turamaiguagira koguo ni gukoretwo na challenge ya mionere ya pesa challenges kana challenge iria irare kuo mwaka wa 2023 ni ati aigithia akugura property cia kuiga mararia nini gukira aigithia aria maragura property cia gwaka hau ni turonire trend ya aigithia aria maragura property make muci hau nyingi muno riu acio nio mararingie mwaka wa 2023 njuge mwaka uyu wa 2023 it was quite fair kurora ati andu maraumite thiini wa kiundu kiria kiragomeire thi ngima gia covid-19 andu makiaffectwo mawira maingi muno na andu magite mawira gutire wira utarai na challenge ya kurais ko ingiuga mwaka wa 2023 urari mwaka wa kurais from the place andu maragwite na hindi ya covid Kenya ni mohigite na makamenya njira cia gwetha property genuine na gwika due diligence ona magakorwo mena mitaratara mega mararumirira makigura property. Number 2 ingiuga atiriri ona ithuĩ twi endia migunda ri ni andu ni meyumiritie andu genuine ugakora andu mundu ni enda kurugamira ritwa riake mundu ni enda gukorwo thiini wa biashara miaka riu koguo ukagitira ritwa riaku tondu ngirikira uthukio mothe ni kuga rucio nduri biashara ona ngirimo kugura mugunda wa mbeca nyingi Nairobi na mataoni-ini kwina kundu kungi kurathie kuinukite muno kundu taru ni onete trend ire koretwo kwa kwendia migunda Naivasha kwendia migunda Gilgil tondu Nakuru county ni boostete muno maundu macio kundu andu mara afford tondu nakuo riu bei yaku ithi na thiini wa uigithia wa migunda iyo ni kuga miaka ingi ukite 5-10 kuni kugwako kwina value nene muno ya migunda. Akenya no mathiete na mbere na kugia na mwihoko ati muturire ni ukwagira mwaka wa 2024 undu umwe na kwaga kana kugwa kwa garama ya muturire. Akenya ya maraheanire murugamo uyu hindi ya mambura ma mwaka mweru mukawa-ini wa Afro Sayari Eastern Bypass makiuga mwaka wa 2023 urari na moritu maingi makihoka thirikari ni kwarira mitaratara ya kuguithia garama ya muturire. Mwena-ini wake Agnes Degwa kuma Afro Sayari anaugite kimera giki ni mamukirite ageni aingi ona thegia wao wakana thegia wa moritu ma kimuturire. Hata kama 2023 imekuwa mwaka wa kung'ang'ana, lakini tumesema hii 2024 lazima tulete watoto wajibambe, wafurahia, at least wameona michezo mingi, hata sisi wazazi tumefurahia. Watoto wanajibamba, wanafurahia kabisa. Wamejibamba sana this new year, at least tumeanza vizuri. Watoto wamejibamba vizuri, wamecheza kwa maji, ma DJ wamewa entertain vizuri na tumekula, tumeshiba kabisa. Actually kituo kama hiki tunahitaji mingi, manake kama mimi nimetoka Umoja, kuna wengine wametoka mpaka upande wa Kahawa West, marafiki zangu. Na sasa kama ingekuwa ni mahali ambapo tunaweza pata karibu na penye tuko, tunaweza furahia sana. Badala ya kuja hivi vyote, manake kimefika mahali kukajaa sana, kumaanisha kuwa hakuna zingine kama hizo mahali karibu. Wakenya wengi wangetokezea zaidi kwa sababu kwa sasa utaona hata kama ni package, kuna wale bado wataprefer kuenda game moja moja. Economy imewasukuma kiasi yake, lakini tunashukuru kwa sababu hata hiyo kidogo wana opt kulipia mtoto ndio mtoto washereke. So it is very favorable for the economy right now and we appreciate support yote tumepata kutoka kwa wazazi wote. Watoto wanahitaji mambo mingi, sio tu kitu moja moja. So msikuwe na wasiwasi, mkikuja mtapata kwa kukaa, mtapata parking. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi ni oreti aruti wira thiini wa kaunti no gwikirira gutungatira muingi wa Kiambu niguo gutigirira kana gutigirira ni mahingia ciraniro iria meranĩire kana mereire muingi hindi ya kambeini. Akiaria hindi ya mahoya ma kuhingura mwaka wa Matagi ningi ni arĩire aruti wira aya wirutĩri wa thirikari yake kũrũmbũiya mabataro mao.
week. And when I see 20, Reverend Kimaru for a great word, those serving the Lord. And what I want to say to government and God. We were also equally amazed. As you work here, speak positive things. Studies have shown world over, you cannot shift a situation by complaining. Unfortunately, Kenya, we are good in complaining. But if you be a Christian, you will understand you can never change anything by complaining. But you can speak. By speaking, you prophesy. You speak things that are not, and they come into being. When you speak, you generate hope. You encourage each other. And that's why where we work, refuse to be recruited into a complaining camp. You can never change your family, your spouse, your children by complaining to them. But you can speak hope to them. You can speak positive things because you believe in it. Mwaka uliopita, we did quite a few things that give us honors and accolades and achievement. But bado, not yet. Not yet. The measure of our scale is pretty high, very high. And you measure your scale by the weight you must carry. Ndego, our CS, has just mentioned that we have a revenue target of 7.9 billion this year. That is double what we collected last year and probably almost triple of whatever has ever been collected in this county. For us to be able to work, we have not made any plans, remember, to increase any taxes. Our target is not to raise revenue by increasing taxes. It's by working harder, by being more prudent, by being more responsible in our expenditures. Ameba mugunda wa Zimmerman Settlement Scheme ni magite na mucemanio wa kuhinga mwaka noria uhuthikire kana urahuthikire gutabania ithurano ciao. Makelia hindi ya mucemanio cio wa hamwe ni morete thirikari kumaririkana na kumahe title cia migunda kana cia mugunda ucio niguo mahote kuigithia matari na haho o yothe aria nao macoketio wabici kwa ihinda ringi ria miaka 3 makiranira kuruta wira gutigirira thirikari ni arutira aikari title. Turacokia ngatho na turacokeria governor witu ngatho ni undu wa gukorwo ni turahota kugia na approval cia guku gwitu mugunda tugereire county government ya Nairobi itongoretio ni governor witu Sakaja. Wakati Ruto aliingia alituambia hivi, hakuna nyumba ambayo imejengwa inaweza pigwa. Kwa hivyo tuko na ujasiri na tuko na ujasiri wa hawa viongozi wetu, maana wengine ndio wamefanya tukae huko hata kama hatuna pesa. Kwa hivyo tuko na ujasiri na hii serikali kuwa haitapiga hizi nyumba zetu, maana wengine ni wazee, tutaenda wapi? Kwa hivyo tunafurahia huo uongozi na tunasikianga watu wakisema hii ni shamba la damu. Lakini kwa maana sisi tuko ndani ya Bwana, haitakuwa shamba la damu sana. Tuliongea na gavana wetu, Gavana Sakaja. Tukamwambia members wetu wengine ni wakongwe, wengine hawajui Nairobi watapotelea hapa. Tafadhali tukubalie tuweke bana kwa ofisi yako na utupatie watu wako wafanyie kazi pale. Muingi na aikari a matura maria magomagirwo ni tharikira cia nyamu cia githaka mahinda kwa mahinda ni matanyitwo kugunika na marihi ma naihenya kuma kuri thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS kurumirira mutaratara uria ugathikitwo ni Senator wa Laikipia John Kenywa unyitanirine na ruhonge ruru rwa KWS. Na migunda ya migunda ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa ndiĩ na ithaka cia nyamũ. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra ici na makĩria cia njogu na hiti iria ikoragwo ciumĩte nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ kaunti-inĩ ĩno, iria icũngagĩrĩria aikari a kaunti ĩno gũikara mehugĩte rĩrĩa rĩothe nduma yaingĩra. Tuthumbũrĩte mũno gũkũ cikarĩa mĩgũnda itũ
migunda yothe nĩ mĩthiru rĩu kuma hau njogu rĩu ciũkĩte nginya mĩciĩ tũraikara nao gĩũkũ ona ũngĩũka nginya waru kana kĩ gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga. Wenda mũndũ gũtwehereria njogu okorwo nĩ makenda kura matwehererie njogu ciao ithuĩ tũikare twĩ free settled tondũ tũtirĩaga kwenera tũtirenda mũsaada onakĩ no tũrenda twehererie njogu tũrĩe kĩrĩa Ngai atũheaga tũrĩe no njogu ciaga kweherio tũkuoya hatua mkononi. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS ya mwaka wa 2022, mũigana wa Akenya 380 nĩo makuĩte kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, rĩrĩa andũ angĩ 280 matigĩtwo na nguraro njũru kumana na tharĩkĩra ici. Those avocados, haki ya Mungu tumeshota maji na puda ndio tumwagilie ikue the way it has been. Alafu all of a sudden usiku moja ndovu imekuja imeharibu yote. Huyo mwananchi pahali alikuwa anasema atatoa mali sasa imeisha. Thirikari ni ugete wega biũ ni gwikira rugiri rume handu ha gwitwo majani ruikuruke ruthire handu ha gwitwo rereshwa ruikuruke ruthie kabage tuthie kiraini tuthie njorua tuikuruke tuthie hale bustani kuma bustani uthiuruke rucokete kuria karadi kilomita makiria ya 56 ni rugiri rugwikirwo rwa thitima ko ngare kuga undu ucio naguo ni undu mwega gwikika guteithiriria andu aitu mahote kurima mahote gukorwo mundu ni akurima na agethe indo ciake. Gatagati-inĩ kama yakoragwo arĩ kĩgirĩko kĩnene na maithori maingĩ ma arĩa matigagwo na nguraro ici kana bamĩrĩ cia arĩa moragagwo tharĩkĩra-inĩ ici, makĩgeria gũkinyĩra marĩhi mao kuma kũrĩ thirikari, kuona ũkoragwo ũrĩ mũtaratara mũrehi kũrĩ arĩa makoragwo makĩgeria gũkinyĩra marĩhi maya kuma kũrĩ thirikari. 500 meters from here kuna mama aliuawa na fisi. Another 500 meters from here kuna mwingine ameuawa. Hawa watu wameenda kwa KWS na KWS ni marafiki wetu. Wameenda wamejaza makaratasi na hakuna file hata moja imewahi kuwa compensated. Compensation ni undu muritu muno no nduriruo muno hari thirikari kuri handu ayo eta nderuceni uru tondu waikara ukona kuma mundu aririrwo temeka 10 mithiru ndari ariho ukakiuria atiriri agiko mundu ahandaga mbembe ciake mboco ciake nyanya ciake kana ona avocado ciake nigethi kamuteithiria guthomithia ciana ciake no riu ni ciario. Undu uyu na kuri uguo ni utanyitwo kuhutha ica-inĩ ikuhĩrwo na mũtaratara ũrĩa ũharĩirio nĩ seneta wa Laikipia John Kinyua nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa KWS wakinyanĩra, kuona ũrongoreirio kũnyihia mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo harĩ gũkinyĩra marĩhi maya itanya-inĩ rĩa kũninĩra bamĩrĩ ici kĩgirĩko. Gwacoka ukagĩa thĩna ũngĩ atĩ no nginya ambe agĩthiĩ aihũrie fomu na fomu ĩno rĩ agĩkorwo nĩ mũndũ wĩ harĩa handũ ha gwĩtwo mũramatiri no nginya agĩre fomu ĩno na nyuki, mũndũ wĩ matuĩku mũndũ wĩ harĩa ha mwĩtwo majani no nginya agĩre fomu rumuruti, ukona nĩ cost ĩngĩ ekĩrwo atakũbangĩte tondũ uma na bata wa gũthiĩ rumuruti uma na bata wa gũthiĩ na nyuki nĩ cost ĩngĩ ekĩrwo, nĩ mũndũ ũrĩ thĩ na no arahũrwo arĩ thĩ. Koguo ndirakĩrĩ na KWS ndĩramerehi fomu ici rĩ ibataire inengerwo no hacibu nigetha cibu rĩ mũndũ arĩrwo rĩ agũthiĩ hacibu gwethwo mũndũ gwĩtwo mũndũ angirigaca nigetha moke marore maũndũ macio magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ makĩria ma ciringi bilioni 5 iria thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩhĩte andũ arĩa managurario kana kũragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kũrũmĩrĩra ihoya rĩrĩa rĩandĩkĩirwo bunge nĩ makĩria ma andũ 5,000 arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici. Kũringana na watho KWS ĩrĩhaga mũigana wa ciringi milioni 5 kũrĩ o gĩkuũ gĩothe gĩcũngĩrĩirio nĩ nyamũ cia gĩthaka na mũigana wa ciringi milioni 3 kũrĩ arĩa othe matigĩtwo na nguraro cia tharĩkĩra ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Atongoria kaunti-inĩ ya Isiolo na Samburu nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ itoi cia ũici wa mahiũ, makiuga thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ekinaĩ acio. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratabanirio nĩ MCA hamwe na atongoria a matũũra icigo-inĩ icio, atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra marĩ hamwe nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria matũũra-inĩ. Arudi baada ya miezi 3, nani anabaki kwa boma? Si mama na watoto? Hakuna. Sisi hatutaki kukimbia. Unajua mimi nimekimbia.
jamii ikiumia, ule mwizi amepata nafasi ya kujificha, na hivyo haitazuia mwizi kuendelea kufanya wizi kwa sababu anajificha ndani ya jamii. Ile ambayo tulikuwa tukielekea ilikuwa ni mahali pabaya. Kwa hivyo viongozi, wacha wale waizi, wale wakora watatu, wacha washukie watu, wacha washukie, wacha watajie nyinyi majina, lakini msijali, nyinyi mutende haki na muunganishe jamii na mkatae mambo ya waizi. Sisi tunataka operation ambayo itaenda kwa wale ambayo wametajwa. Hakuna kupemberesana. Wale ambayo wametajwa, kama hamtasikia mambo ya hao viongozi na hao wazee, mtoe kile ambao umetajwa naye. Tutanao mikono na serikali watakuja kwako. Wakuja kwako watoe na mkono yao. Hatutakubali kwa sababu sio Wasamburu wote ndio wameiba. Ni watu wawili ndio wameiba. Hatukatai, lakini sio jamii ndio waizi. Na wale ambaye tunajua ni waizi tutatoa. Na nafikiri ile jukumu tumechukua na wazee leo na vijana wale tuko na hapa, jukumu letu lazima tuflash waizi nje ndani yetu. Sisi tunataka maendeleo. Na wizi sio maendeleo. Kuna ngamia iliibiwa, tunaahidi ya kwamba tutarudisha hiyo mali yote ili tuweze kukaa na jamii zingine kwa amani. Ingine pia tumeweza pia kuongelesha watu wetu, jamii yetu ya Wasamburu, jamii yetu ya Waturkana kwamba hii itikadi ambayo sisi tunaendelea kufanya imepitwa na wakati, na kwa hii century ambayo tuko naye sasa hii haipaswi kuwa tunakuwa tunaongea kila wakati mambo ya wizi ya mifugo. Hao viongozi wameona badala kila mtu aumie lazima mwizi abebe mzigo ya lakini tusipoongea kusema Manyata la Njasa iko na ng'ombe 5 tutapata hiyo namna gani? Hao viongozi watafanya nini? Riboti yone yatuhingira mohoro Gitau tole tugukuhaririirie miaraho ya umuthi no tugigithie na mbere na kuhaririria mangi maria magukihanika ni undu wa mohoro matura-ini na mutamburuko wamo na gugikwendithĩria miaraho ihuirwo ni thayo ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri tuma na Nyambura wa Mosha ali muthathauri na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Hii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.